na ni horo wigi ya Kenya aria mathire kuria mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ na muno bũrũri-inĩ wa Amerika, no mitugo yao matire macenjia. Kwanja muno mitugo ya kwenda kwagania ciana ni itumite ya Kenya ingi kuria bũrũri-inĩ wa Amerika aria mathiete kuu kwimathira mbeca kana gwetha miaramano makorwo makiona thina munene muno. He mũndũrũme ũmwe ararutaga wĩra kuria gĩtaro-inĩ kia North Carolina ni wa mĩaka 38 aretwo Stanley Amalemba Ambei. Hĩndĩ ĩmwe nĩrĩga gũkorwo akĩranĩra ciringi 19,000 nĩ $150 rĩa mbeca cia Amerika atĩ kũrĩ kairĩtu ka mĩaka 15 nĩguo akaganie. No ndũmĩrĩri akorwo agĩtũmĩra kairĩtu gaka na gũkerĩra nĩ agũkahe mbeca. Ũiya wakwa atũmagĩra afitha wa borithi wa ũgacĩru wa bũrũri ũcio wa Amerika rĩu nĩ akoretwo agĩikio ngono, na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ĩroiga arĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo agĩtũngio kĩoho kĩa mĩaka mĩingĩ mũno kũrĩa. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno matathomete mareka ciĩko ici rĩrĩ thirikari ya Amerika ĩrĩ na birigiceni ĩretwo Take Back America. Raia mabũrũri mangĩ arĩa mathiĩte kũhahatĩria mawĩra kũrĩa nĩ marahũndũrwo kuma hĩndĩ ĩrĩa wathani wa President Donald Trump acokire thingira-inĩ wa iregi. Mũndũrũme ũngĩ wĩtagwo Martin Njogu wa Njoki wa mĩaka 43 nĩ arutĩirwo thamanji nĩ igoti no ndaigana kuonekana. Arutaga wĩra na nĩ arerĩkana hĩndĩ ĩmwe nĩ akorirwo akĩenda nake kuha kairĩtu kanini na nĩ anyitirwo, kairĩtu ka mĩaka 16 na nĩ akorirwo akĩnyitwo na agĩtwarwo igoti-inĩ, ona gũtuĩka mũthenya ũrĩa akorirwo akĩheo thamanji nĩ aregire gũkorwo akiuma agĩkinya igoti-inĩ, ndarĩ aramenyekana kũrĩa arĩ. Anyitĩtwo na gũkorwo akĩrekio na bodi ya ciringi milioni 19.4 no ĩgĩcoka ĩkĩnyihio ĩgĩtuĩka milioni 3.9. Maya marahanĩka oro rĩrĩ thirikari ya kũu bũrũri-inĩ wa Amerika ĩthiĩte na mbere gũkũra maitho kũrĩ andũ arĩa mareka ciĩko icio. He Mũkenya ũngĩ ũrutaga wĩra kũrĩa Minnesota, nĩ ndereba wa Uber, nĩrega kuohwo mĩaka 8 njera nĩ ũndũ wa mahĩtia ota macio ma ciĩko cia ũmaramari. Karatathi ga gatatũ twathiĩ kũrĩa mwena wa igoti rĩa Shanzu mwena wa Mombatha, cira wa Paul Ndenge Mackenzie, mũhunjia ũrĩa wa maigĩrĩra wahenirie andũ kũrĩa Shakahola mehinge kũrĩa na kũnyua magacemanie na Momobi. Rĩu harerĩkana hena mũndũrũme ũretwo Moses Kahindi nĩ andĩkire ndũmĩrĩri na mabuku kana ndũmĩrĩri ciĩgiĩ ũrĩa gĩthomo gĩkĩ gĩa kanitha wa Good News International gĩatabanagio o kuma-inĩ mwaka wa 2008. Ciana ciake igĩrĩ, Jimmy Muganga na Samueli Mwavita, nĩ mararehirwo igoti-inĩ mũthenya wa ira na maroiga ithe nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo makĩandĩka rekodi na nĩ moĩkaine mũno na nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa rĩu maneanĩtwo kũrĩ mwena wa thitango cira-inĩ ũrĩa Mackenzie na thitango angĩ makĩria ma 90 maracukĩrwo mahĩtia ma gũkorwo kuruhanĩte na ikuũ cia andũ makĩria ma 400. Nĩ ndahinga karatathi ka mbere